Gĩtĩtano gĩa tarĩki 8 wa kanana nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu. Kuma gĩturwa kĩa ũgavana nginyagia senator, ambunge na ajumbe a kaunti. Na ota ũrĩa kĩahiũhĩte mwaka-inĩ wa 2013 gĩturwa kĩa ũgavana gĩkĩonekana gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria. Mũirĩtu kĩharo na nĩ wa mũndũ ũrĩa ũkũmuha wega. Ateti matanyihĩire 6 nĩo meyumĩrĩtie gwetha mweke wa gũtereba kaunti namba 22 mwaka-inĩ wa 2017 nginyagia 22. William Kabogo arĩ gavana wa kahinda gaka arang'etherwo nĩ mũmbunge Ferdinand Waititu, ateti James Nyoro, David Gary, John Mugwe na Aquilin Njoki arĩa othe manyitanĩte kũnyita ũmwe wao mbaru. Ona 10 no wega tondũ matiranyitana nĩ kwaga kũigua ũrugarĩ wĩkuo. Kamũingĩ keragwo koyaga ndĩrĩ, na koguo hĩndĩ ciothe andũ manyitanĩte nĩ kĩndũ kĩega gũgĩcaria gĩtĩ. Ĩyo nĩyo purpose ĩrĩa gĩkoragwo ĩho nene. Ithuĩ tũtianyitanire tweherie mũndũ. Constitution ya Kenya nĩ very clear. Kwĩ hĩndĩ ĩgakinya gĩtĩ kĩu gĩkorwo gĩtarĩ na mũndũ. Arutĩte wĩra ũrĩkũ? Nĩ mbeca cigana ciũkĩte Kabete? Tarĩu ũngĩrora Kabete rĩ, gũtangĩkĩona mĩrandi kana project cia mbeca ciũkĩte Kabete ikĩrĩtie milioni 100. No ĩndĩ ti wĩra mũhũthũ ũguo andũ magĩkorwo magĩciria tondũ wĩra wakwa nĩ wonekete, wĩra wakwa nĩ umĩrĩte. Na ikinya rĩa kũnyitana kwao rĩkĩgweterwo nĩ amwe tarĩ ratindĩkĩrĩrio nĩ moko manene thirikari-inĩ nene, mbica nene ĩrĩ gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Gavana William Kabogo arĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrĩkana kũmũrĩka iturwa nene bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2022. O ũrĩa arĩ we kana ũrĩa kũhana, reke tuonane andũ a Kenya, andũ a Kiambu nĩo megũtua. Na niĩ ngeciria nĩ matuĩte itua. Ndũĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ ciacokirĩte ũguo ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Egwĩtigĩrwo nũ? Ithuĩ tũtirĩ andũ a gwĩtigĩra mũndũ rũme, tũramwĩtigĩra nĩkĩ? Ũguo matiranyitana mena ũndũ ũngĩ, maranyitana magayane mamlaka. Nĩ unity ya atongoria a Kiambu ya kwenda gũcokia ũtongoria kuma moko-inĩ ma mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ho. Tucokerie andũ a Kiambu ũtongoria ũcoke moko-inĩ ma andũ. Na ũrĩa ũreciria atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigana nĩ kũrota ararota, nĩ tũronire mathĩna ma Kiambu tũkũhota kũmatako within the shortest time possible tũnyitanĩte ũguo. Na atano aya marĩ na kĩbarũa gĩa kũiguithanĩria no makanyita mbaru kũng'ethanĩra na gavana William Kabogo. Tũrĩ andũ credible. Ithuĩ tũtirĩ na history ya corruption. Ithuĩ tũtirĩ na history ya fraud kana forgery kana any criminal offense atwanahutania nayo. Koguo ithuĩ twĩna goodwill. Gũtiramakania kana ngakorwo ndĩ gavana kana ngakorwo ndĩ kĩ. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngakorwo thirikari-inĩ ĩyo. Wĩra ũrĩa menaguo mũnene mũno nĩ kũiguithia andũ atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrarutirwo nĩ gavana ũrĩa wĩho na timu yake rĩ, ti mũkinyanĩru. Ithuĩ rĩu tũrenda kũruta wĩra na njĩra ĩno na mũtaratara ũyũ. Mũmbunge Ferdinand Waititu na mũteti James Nyoro makĩrĩkana kwendekithio kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩyo na ĩrĩa onayo ĩretha tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Nyoro nĩ athiũrũrũkire gũkũ ũguo agĩtwendagĩria kĩoneki, na koguo narĩ na numbers. Koguo ona mũndũ ũngĩ agĩũka kũgĩa na numbers. Aririkane Nyoro atarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩarĩ ho gĩa TNA nĩ arĩ na 247,000 kura. No ũrĩa ũkwĩrĩte atĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ deputy governor ũcio rĩu no ugire nĩ mũceneneko. Mũndũ ũgwĩtwo Nyoro ndagĩtarĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora gĩthurano gĩkĩ tarĩ kĩerũ. Mũnyaka ũrĩa naguo nĩ atĩ anakĩrũgamana na Kabogo. No mũtino ũrĩa naguo nakĩrĩ naguo nĩ atĩ rĩu ngurubu-inĩ ĩno koguo ndarathiĩ wika. Tũtikagĩa rĩngĩ na gavana ũgakorwo na hinya ũcio mũnene wa kũhũra gĩthũri agakoragwo nĩwe maũndũ mothe. Gavana ti kanjũra ĩyo wa gũthiĩ akĩikanagia mahiga kana kĩ. Mwaka-inĩ wa 2013 kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana kĩarĩ gatagatĩ ka gavana William Kabogo na James Nyoro. William Kabogo akĩiyũkia kura makĩria ma 480 na Nyoro kũrĩkia arĩ wa kerĩ na kura makĩria ya 240. Ona maũndũ mau mekĩtwo na gĩthũri, matiĩkĩtwo andũ Wanjikũ, andũ community participate. I think we have 1940 projects. 1940 completely digital on a platform. Nĩ ũkũhingũra iPad yaku ũhingũre wone how they are spread in the county. Ĩrĩ kaunti ĩrĩ na aikia a kura erũ makĩria ya 200,000 kumana na wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa wĩrĩga kũinĩkĩrĩra. Kaunti ĩno rĩu ĩrĩ na makĩria ma aikia a kura milioni 1. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, waki wa barabara, gĩthomo na ũrĩmi arĩ mo marĩa othe aya magakorwo makĩgeria kuha aikia a kura namo. Nĩ tũgũkorwo na recreational facility handũ harĩthiagwo nĩ andũ arĩa akũrũ, agathiĩ handũ hararugwo cai wa rũcinĩ, irio cia thaa 7 njega
thaa 10 hena cai na mugate, handu hau hena TV. Na hari abunge othe 12 kaunti no ya Kiambu no abunge eri Francis Waitito wa Juja na Esther Gathogo wa Ruiru makoretwo makirikana kunyita mbaru gavana William Kabogo miaka-ini na ya wathani wake. Marathi makiuga Kiambu gati njega, ngadiri mabarabara, ngadiri ki, riu marauga uguo na president ni kwa ikaraga. No muhaka uge mbu kana urumane kana wakie mataeri barabara-ini niguo ati makuone aca. Nacio yo Kiambu ndiramenya uria retwo biu ni ndikimemenya, no ni ngwenda kuga atiriri o uria ndaiga atongoria aria mari ite-ini maheo gitio. Ti utongoria uria tukoretwo naguo wa kwihura githuri wa gwiciria andu a Kiambu ni migate ya kuguragwo thoko ciringi 300 no kagira andu gitio. President Uhuru Kenyatta uri umite kaunti no ya Kiambu ni akoretwo agithemana na uteti wa kaunti. Tungienda mutongoria urakinyirika no agitwikira maundu ngoro ni mai tukorwo twina mai ma kuigana, tukorwo twina barabara njega, thibitari taru ya Gikambura yathondekirwo hau ni CDF na ndikoragwo ikirorwo nitumite hau ati ndu kuruaga na ki na ndu kuhego mbeca ati mathura ati mundu mekora riu tukona tuone mundu ekire ciiko na maundu mekike kuringana na uria muingi uraiga. Andu ni maita matatu, he aria ungimurenga kinya kiara ara support Kabogo na ndu ndungika, na he grupu ino ingi andu aria magikagia kura ona ungimuhura thungwa ni wa timu ya Waititu. No andu aria meha gatagati-ini na niona maita maingi ona ndumona micemanio-ini ya siasa ni andu aria mathikagiria maendeleo maria wikite na urenda kumekira atia. Ateti angi matanyihiire atano nio maretha giturwa kia useneta kiria kairi-ini gaka kinyitirirwo ni Kimani wa Matangi. Ngiribotera Inooro TV ritwara kuna Macharia wa Gachuru.